Momeba nitwendaga onayo gaikorwo na itemi handu haha to tugiko tukiaria maundu maria makuhutitie na njira imwe kana ingi, maundu maria mahutitie bururi witu, bururi wa Kenya, maundu maria mahutitie icagi citu na matura maitu. Koguo thina mbere na gutwikiria SMS namba itu ni 20014. Andu aingi ni matwikirie ndumiriri Wachira wa Saliviti kure mwana wa Kiambu, asante sana. Engineer Tashwe kure mwana wa Naivasha, thank you. Muthuri wetagwo Wanyo Ikena ni chef ko ya Homeland. Haya Karoda, asante sana na gay giara madira bena tukiria message. Haya rekado tukiria thina mabara na tukwambiriria tondu cia burine ya katobete geithio ni mheshimiwa kuma kule mwana wa Murang'a. Mheshimiwa ndacokire kumenya twaine tene muno he gabisha wa ndumeire nikamenya kata nikomine time komina mugwanja ona hakui karathi 20 miaka yakui 20 kahurirwo kuria Nyayo Stadium. Nyayo Stadium, yes. Wakoragwo na mahoya ma Thanksgiving cio mwaka. Yes. Kahuritwo ni mundu witagwo Masaa wa Kamukunji na Kahenya wa Wambui. Kahenya ndamuririkana. Na kujitikiria ngegeithia muthikiriria. Haria othe atuthikiria njitagwo Joshua Mwangu wa Githiji. Ninyumite kuria Murang'a Gaturi kuria kwa muthuri hete gitio muno tagwo Githiji wa Kameria. Ni awa na ndikimutume na ngeithi kujitikiria ndimageithie mari othe ara magutumanite nigetha nyone ndagiko imwe ya kuhutia kaundu o kanini. Na ngwire ni hindi makiria muno icigo ici cia Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Kiambu ni hindi andu mahariria migunda tondu guko na season ingire cia mbura kuri ya April na eno ingi na ni hindi andu marakihariria migunda. Na gatonyene ndiuragia niki gitumaga ndirathi na barabara ugakora mugunda umwe wina mbembe thaka no cio nyitanite ni tuhomu na ugacoka ugakora eno ici thaka ni gwekirwo kiruba uri gikirendia seed iri handitwo no kiuria kana uyu mahakanite niyo ahandite. Na kuria Murang'a kaundu kau ni gacungiriirie gukorwo ati riu governor wa Murang'a nitamenyete gitumi niki gituma guthii uguo. Gitumi niki ti kurathimwo umwe gakwa ni murathime uguti murathime. Ni quality ya mbegu iri yahandwo na kumenya ati urimi wa mimwe o yothe utaragwo na thiku. Uguo wahanda bebe kwe thiku iragirwo kuongera fertilizer, thiku iragirwo okoni urongerera top dressing maundu macio mothe na gutengerania na mbura. Na riu nikio anyitanitie arimi o 500 hari wodi akama train uhoro uri mwa bebe makanyitana kinya muguri wa bebe icio no cio na uyu kurwo githina na mbere na twahupu ati kimera giki ni tukona uhoro cio githina na mbere. Na ndakima kiharu na tutana huru kabisa na Nyayo Stadium na ndakirio wa kiharu na kiharu na kuno turagithina na mbere wega. Kiharu ni constituency rekoretwe gitongoretie ina mbemwe uhoro-ini wa maendeleo, uhoro-ini wa uthondeki wa infrastructure cia mathukuru, uhoro wa utambia wa thitima wa mai no uhoro uria ukonetie andu muno ni ungorera kiharu actually urete kuma na iguru no wicirie ni rangi urathi uhuritwo rangi wa black tondu barabara ciothe no tamak irekirwo kuria Maragi, kuria Kabuta, Kigetu-ini, Kandudu, kuria Kahithe, wathi kuria Dikwe, wathi kuria Mucunguca, wathi kuria ugithi Ndutumi, wathi kuria Gacaru, wathi kinya kuria Mukuyu, kuria town uthima Joyce, uthika Kandudu. Kiharu ni cenjetie. Tareke jurie icio ciothe no CDF kwina ore infrastructure ya mathukuru ni CDF na cio ici ngiri ni gukora ikuri irako ni Kenya kuri cia kera kuri cia kura tondu ni kogo ni tuge honge cia thirikari nene igakorwo ni iraroria maendeleo kiharu. Bwana Gatonye umire theri woka gwethera twana twaku ungiuka Nairobi woe migatera yothe Nairobi uinukie gwaku ugwitwo muthuri ngatha kana muthuri njamba no ahota gutahira ciana ciaku na responsibility yaku ni kwamba kufeed gwaku. Uguo ucio ni mutongoria mugi uramenya ati mathina maria megwakwa ni maya na ngumahingia na njira ino. Agreed. No geithie wacoka mugena na ugeithie mheshimiwa Ndindi ni murata wakwa muno ageithike no tareke njuri kiki na njira o kiuria kigi kaundu kau to gukorwo tondu kwiragwo ndindiko wi maguru toko maendeleo maya mothe matwarwo kiharu nigetha ndindiko ira ratindiko ikagia maguru. Ugithi constituency othaya kuria kwa wakiri no akurenda mai na president Mwai wa Kibaki tubarabara tuingi twamikira ni twekirirwo rami. Ugithi kuria tondu president akiumite ko ugithi Mathira the same ugithi Kangema ni magukura mena muheshimiwa Micuki ni barabara cio nyingi ni ciakirwo. Ugithi kinya Gatundu gukura kwa Moses Kuria ani kuigana akauga we ni ani ni ndoro gwake thitima ni ciakirirwo. So Gatundu actually ni president akiumite hau kurio maega maku uguo na nikio twiragwo atiriri
andu mamenye guikarania na thirikari nigetha uteithia andu agwaku. Sawa kuri undu mungioka mututeithie wakiri witu wa kuria. In fact UDA kuri all members are equal but some are more equal than others. Nitariri mwecimu gatonye tondu wakire debate yo mwecimu wa Gikama kuria kwa Gatanga mahinda maria maina mubungu etagwo Peter Kenneth constituency gici ciothe ciariragiria guthi Gatanga igathomena Gatanga. So kuraringana na personality ya mutongoria mwathura tondu na hindi yo mwecimu wa Peter Kenneth arutirira Gatanga ti tondu ati ni fifekagwo ni ukamenya thirikari rutaga wira ungurombira andu akwa unguinokiria andu akwa giki tondu ucio niguo wira uri uthurirwo ngikwa mwecimu ande ndino ni arahota gutetera andu akiharu iyo ni responsibility yake ya mbere. Cira ucio waciraga biu gitugeithio ni mwecimu wa maitho ma bururi. Thank you muno bwana Gatonye. Kwa nyibura ni irako ni ndamaka muno tondu budget iko imwe ya bururi nituona kihitukio na tumumenyaga maundu maria mahitukio budget mau mangi maima kuria maima kandi getha mathie kiharu ndiui tondu we gutwirie horo ucio twambe tucokerie Ngai ngatho ni undu wa kihokia muoyo ona gutukinyaniria muthenya wa umuthi tuga maundu mothe mieke na mahinda heanagwo ni Ngai koguo tumucokerie ngatho rucini rwo umuthi witikire kwa mukira ngeithi kuma gwi gwitu Kiambu mundu etagwo Richard ni ucio ndaga gukugeithia tagwo itha wa Mwai wa haria Tibatek opposite Kiambu Primary kageithio ni my friend wetagwo Jose na mundu gwitwa Eric wa insurance na Joe wa sausage na mayangu wetagwo Thuku wa Kahenya na maundu ya ngwenda kuga meri ni ati wa mbere ni ngwenda kwendithiria mundu gwitwo Njoroge James ni marata witu uri okoragwo kuria gwa muthuri gwitwo Kiengei nginya kwetwo murwaru akoretwo murwaru tumwendithirie kuhona kwa narua na ni mubaratha woma koguo ni tukwenda kwendithia kuhona kwa narua kwi Njoroge James. He's our friend. Joke heane tu ondumiririe imwe tu ya macakaya mutumia wetagwo Lilian Wangu wa Kamuri ni wa kuria gwitwo Kirinyaga aruta wira Kiambu kuria gwitwo Kamidi Self Ridges. Kamidi ni supermarket ira nene gwitu among STJ sikirio kuo nyingi nene na ndia hurukire muthenya wa Saturday kuhitukira mutino wa mwaki kuria Kiambu Indian Bazaar na gathikwo mweri 3 ni Juma eno kuria gwitwo Kirinyaga kia Gwenyi kia Mwangi kuria Kirinyaga na mwa mutumia wetagwo Asunta Wadia koguo maigue mayumiriirie na ithui handu-ini hakwa na baratha yothe ni twa mendera mahinda mega hingo ria matigitwo ni mwa Lilian Wangu wa Kamuri wa kuria Kamidi Self Ridges agitwa mendera thayo ndungimendera mahinda mega no mahinda mega mahinda mega mariri makuhorerio ni Ngai mahinda mega makuhorerio ni Ngai tondu Ngai no heaga andu thayo hingura gwikuru riu koguo hau aya njuge tumaundu twiri nyonete kimia kiu Gatonye wa mbere muthenya wa ira ni kurekekire kaundu ka bata muno thiini wa Kiambu ni tukoretwo tukiaria uhoro wa rates na uhoro wa gwatuikite ati freehold titles ati ni iriritagwo bunge ya Kiambu ira ni raikarire thi nera review watho ucio ni kuriga governor matangirira ni iri uhoro wa ku review watho ucio riu koguo kuma ira kana kuma haria governor kura kirore watho ucio horo ucio toiga horo wa migunda freehold ni riritagwo ni gutiga kuritwo bunge ira ni rahitukirio horo ucio ndiraheagwo horo ucio ni mheshimiwa Hezron na mheshimiwa Ruth wa kuria Githiga na Eric Wothiru baheagwo horo ucio koguo riu undu rejera kuga atiri because the truth must be told Kiambu ni turekirio guo. But the question is, nationally twekete uguo akirira kwira horo wa kindu gitagwo na Variation for Rating Act ya bururi niyo yugite mugunda yothe freehold neritable so in as much as Kiambu ni maraheririe kipengere kau kandi maraziro ritire gwa kurihia nationally ni tweka uguo na nikejuga ati the back stops with national government and national parliament uguo kimanua icio ngwa ati ndatigite kanyamu gau kamba gutwi kweherio no tutui kana ni kweherio gia view nereti jama proposaga already they exist section 7 ya Variation for Rating Act you got ikiria what is rateable you got freehold title is rateable actually na kindu kira mendete gwikaniriri ni kuongerera migunda ya leasehold ikuma ira itauni-ini yukeri nyamu ira mareta municipality yothe twike leasehold
niguo national parliament ya proposaga but all the same tucokerie governor matangito ne heanire commitment ati ne kweheria na njira nguhiro iga kiundu giki kiareho bunge ona governor meheretie no marikora riu ni moho ne watho ni bari hago no watho tando gisajia watho national it is much as kia buri mara izero ritire umenya no ndugisajia te migunda freehold ni rateable Kenya koguo no national parliament isenjirie horo ucio wakere ni horo wa nithi gwenda kuria kiuria kimugigie wa mbere roho wa accident ni ukirite ni sokete ni ukirite na njira nene muno bururi wa Kenya ni twega mundu wothe muhoi ngai ahoe ngai tondu kwina thira mwingi no turoni andu 13 ira magikua tukoretwo tukiona andu horo wa mitino miritu muno njuria kiuria kimwetu especially nithi tondu nithi ni twaritio horo wa nithi muno na president we mwenyewe akari horo wa nithi nake commit turari horo wa 2 years ago na nakorwo kiari horo cia ati nithi ni guthondekwo na ki ta indeto ici cia kwiranira cirendo cia maheni na kwaria na kanua igathira ri ikai nithi kanyua thakame ya andu igana nigetha tongoria mone horo cio ni serious etondu lu ni kiuragite andu ingi biu njoke oro haria tondu ndaigwo kihutia ndeto yo njire na wandu tutuike very careful and especially athuri na ndameria ha hingo ingi kaboka oro ni mukaguo muthenya uyu ngi wi muoyo sure gukira ukana inukio wi mukuo tondu andu marathi magongona menya twakinya kihinda kiria kia mwaka ria andu makona magongona maingi my friend mwathie ukorwo muguthia kunene wambe menye ndereba ni andogaga uthie thabari yo yothe mucoke muthie mutinda event kundu mukwira na mwika atia na ki to nginya ucoke ati nigetha ugatorwo gwaku ni gukire ni mukandire ya nguri yo rucio ho andu atumia athuri wetikagira atumia ndiki athuri ingi ndio mareka accident fara ndikunoga na ringi athiri akunda kanyamu ndu tikaire kandire na nguri yo rucio wi muoyo na kona kino ke nigetha gutikataro no araraja tu gatoro no araraja ati no go kinya 11 ugukwira no kubarabara na ntigo uguo umenya ri ugukua utige mutumia utigire a Joshua guku nuona na niwe ni uthire nuona ukaba yeye ya Joshua leo kira hano gwisia di Joshua ami ni Joshua guga atigire a Joshua no gisajie juge atirire agatonye guku agatonye matika maundu macio mwejua kama oro wa magatonye ri thirikari iria yathanaga micii ri watho uri ukoragwo mucii ni moru gukira wa bururi no akimura you see ti mwandike no he hari ukoragwo wikiritwo kinya ona ugikinya riu ukorwo ni ta gwibanga urebanga he thitango egwetereire na wakiri ni moru gukira mathaka ome ora niwe koguo arume matuire magoti-ini arume matura magoti-ini ni uramenya niki uraigua atiriri yekika thaa cigana mundu atengerete ndagakirie thaa thita kana thaa mugwanja taigirite nyumba wakiria kinya ngeithi cia mama taru no kuona twa gethire mutumia akiona wa ukiinuka horo ucio ni horo wa mana no wagirwo ni kurorwo na tu review mawatho macio mekerirwo ma unduire na ma kanitha megie hiko uria mwagirwo ni guikarania wagirwo ni kuinuka thaa cigana tondu rimwe mundu ni agirwo ni kurora maundu macio ngeithi nyingi kuma Gatanga mundu gwitwo Gatonye he muthuri witagwo Karanja wa Nox kana Karanja wa Ndungu na uyu ni akimumenyire muthenya uria twiriga kuria gwitu Gatanga ne egugika ngurario Saturday na Gatanga gakirugama tugithie Murang'a kwa mundu gwitagwo Kabati handu hetagwo Githunguri nie ndirega gukiona ngari magana mana ciumagaritie mundu uyu ni twathire na kwari na andu kundu kuu na muthuri ucio ni mutana witagwo Karanja wa Ndungu kana Nox na ndikwenda gutenderia ndeto yo makiria ngirwo ngugeithie ni andu angi mokire itura ritu akuma Kagumo kuria Kirinyaga Kagumo ka Muiru ndikane ka Muiru yes Kagumo ka Muiru na makinjira baratha ni koretwe kimaka muno ni mokite guturaciria kundu gwitagwo kwa wa Kariuki ni mokite kundu kuu na ngeithi nyingi kuma kwi ware ya Mukurino na andu othe broker cia ngari kuria Ngara mwena wa Desai majira ngugeithia muno asante sana he kamwana kage kaheaga andu irio kana andu aya metagwo aya matari meci children metagwo atia tukoragwo ndienda kumeta ritwa riria mamenyerete no ni ciana ici cikoragwo ciana citu ici ciururaga guku muci wa Nairobi ciaritwo no akirithu yetagwo kahiga cucu ne kama feedaga every week guku muci wa Nairobi na ndirona ni wega gugatia muthenya wo muthe ni wira mwega gakoretwo gagikiruta njoke njuge ni ndakena muno ni kuigua ria kiharu kirathie na mbere na kuigua ungithie hote gutaha
niĩ no nyende tondu he hindi ambunge a Murang'a especially aria matari a Kiharu mathiĩte benchmarking kuria Kiharu na nĩ makĩonire gũthiaga na mbere no nyende mundu gwitwo Joshua Irungu atuteithie na kaundu kamwe tondu noguo ndirerite mundu witagwo Mutonya ni undu wa barabara murakirwo kuria Gikuyu hau muthiaga ri muonie ambunge aitu yuto wa UDO nao moni atiriri niki uikara wega na thirikari ni atia tondu ni tuiri me thirikari-ini riu toni tariu witu riu wa kuria Gatangari niwe tariu like legal organizing secretary aikore kuri kindu ta kiu ni kindu ta kiu no we legal wa UDA riu wakirigwo kai proximity iha agikorwo uyu wa kuheana motaro ma kiwatho ndaranyita indo ici ri no twende anyite tondu nima ni ageragia maundu CDF ni ageretie no haha kugira kura Kenya niho turenda macoke benchmarking either Gikuyu kana magicoke kundu gugwitwo Kiharu tondu ni turacibatara bara icio na MP wothe wathite benchmarking agirwo kuinukio tondu ndungioka uge ati MP uyu ati ndathi guthoma kwa mubunge ungi na we mubunge na muheagwo mbeca imwe no gatonya agikorwo motaro no matuteithie Kenya haguka gwitu na kura ri kana kera ri no tukene agikorwo ateithika nduthi independent na nio maraguru mwe simu wakiri kwenda atia bona gatonya thengi muno ndaingira njereiro kidogo no ni twakena muno niko tunyititwo guku ugeni guku mwena guku wa baratha tukana muno ria twi guku na ni gwenda kwira andu aria othe maroka Nairobi muke na toci thaa ici tondu ndumeri rinja kwina nduma mukura heona nduma kogo mundu ukayuma 11 ukena kagothi na ukena toci mundu rota woci mani urathie wira ni njitagwo wakiri wa Home kuitu ni kuria mwena wa Thaya mwena wa Mahiga mwena wa Munyange mwena wa Agura na ngeithia andu othe mwena ucio mwena wa Thaya constituency ni andu nyendete muno na ni njui ni matuthikagiriria ngeithie my cousin witagwo John Muriithi ucio ndari mwena ucio akoragwo mwena ungi na ngeithia kadaikara gwitu my friend muno witagwo Maina Wandiga acio ni andu aria moka meciria-ini makwa very fast na my cousins na everybody else my neighbors na ndakena muno ni gukora Joshua ndiriga Joshua ndaigua ni ikaikarite Kiharu mundu kana report yo njega muno go ya Kiharu ri no nginya akorwo ground yes na ni agitutariria wega muno horo wa maendeleo ma kuria Kiharu oguo roiga ni maendeleo very skewed ni maendeleo reke twarie mahari ni maendeleo maronekana ni hari hamwe merekeire muno tondu no ngigithie mwena ucio hau mathio hau makuhaniriria hau ndrona maendeleo maria me ha Kiharu kuri kuranorerio agikorwo gatagati ga mathio ya kangima no hara no gicigo giki uguo urona maendeleo turero niho arora na iguru uguo urogu arauga ungirora na iguru kuona maendeleo haria Kiharu tu ndukumona na hau birafere ndukumona hau Thaya ndukumona mwena uyu ngwa kangima ndukumona mwena o hau tu no mwaka ugiciria atiriri ni mbura iriku ino iroira iroira Kiharu haria Joshua na gutire andu angiroira koguo tungimenya haria mararuta mbura o uguo gikamaroiga no tukene muno na ithui oguo mwecimu tondu uguo taruo no uguo mwecimu aroiga ungirora kuria mwena witu wa Thaya ni gathondeketwo muno riria Moi wa Kibaki ariho ai president no maendeleo macio ni mathiete mahana ta maracoka na thi barabara iria ciatigitwo ciathondekwo riu cithukite ta kindu kingi riu tutikiui kana ni mwecimu witu tagithomaga wega na Kiharu kana ni ati agithia na rada kuhiriirie ode kwagiriire ni na othe mari UDA gugu tugakirigwa atiri ka UDA no ikoragwo na rankings cigana atia gutuika amwe mari hakuhi muno na kuirehe migate ino oguo aroiga agikorwo arehe migate no mwaka tukiturie mundu ucio kuheanaga migate iyo aheo Kiharu giki ri kaya akiuma muciari wa muthemba uriku itondu Joshua aratwira atiri ungiuka Nairobi oe migate yothe ucokie Kiharu ri we wi muthuri wa gitio uyu kuheanaga migate iyo aheo Kiharu ri kaya akigana njire ani we ithe wanyu na kamani aranegena aria kauga kwa gutire migate ino ngwiciria ona tiga hihi no ikonyoge gitwira haha kana kwa ni gukirire tondu Gikuyu ni njui ku ni gukoragwo na kiria kiu ndiui Kiambu miena iria ingi ni kuhana uguo no Kiharu tu na Gikuyu kuthite na maundu macio na mbere koguo no mwaka tukorwo tugigiciria ugai ucio wa indo icio cia thirikari reka uragithie na mbere atia okay akitwe
makiri thukuru nä kwanyu nä icoketwo tondå cia secondary especially Joshua na njira nini muno oro cio gie ndä nyå rå tegwire å ndå mwe hingo rä mwathura må mbunge you should be very careful no mwathura tondå kå rä a thirikari-inä apart from budget kå hä tå kio na mbeca kå gaywo na kä nä kå rä maå ndå mangä monekaga taru mbeca ciaheanwo cia barabara line item ya barabara kwerwo kwaheanwo bilioni ta ciganona in terms of priority ya barabara iria gwakwo cikorwo ciandĩkĩtwo development plan-inĩ ya mwaka ũcio kana kĩ koguo MP wanyu angĩkorwo e mũndũ mũgĩ na we kũringaringa mĩrango na ũyũ ũrĩa thirikari ĩthiaga it is true ũguo Joshua arakwĩra nĩekuona tũmaũndũ tũingĩ arĩa angĩ metoro that is the truth budget nä må gaire na nä nyå må thire ona nä å koraga må mbunge ũtanathie kuo mũthenya wa budget nä å koraga må mbunge ũtanathie hingo ya kä ndå ta CFSP ä gä thondekwo kana annual development plan koguo ndaramenya exactly å rä a kå rathiä na mbere rä koguo no kå rä twara tå koragwo kå rä å guo twakå gucia maendeleo koguo MP wanyu må menya akoma uri nakora kå ngä gå thiä na mbere actually nä ndä retä kia å guo må roiga hecimwa no it's true no kä å ria no still no korwo to korwo na ona inyuä MP wanyu angä gä korwo nä må ndå hä ndä kaå ndå gothe yes o kaå ndå kerwo yes ona kaå ndå gatarä kega yes to korwo rä u no akiheo iheo iria arĩa angĩ matarakĩheo hau nĩma no rikane wĩna point very valid nĩ twaragia ũhoro wa ndĩndĩ na tũkaiga he kũndũ ratindĩkwo athiĩ na mũndũ ratindĩkwo ithe ndũigandindĩkwo ĩ magũrũ nĩ aheagwo magũrũ othe maũndũ mangĩareka atĩ kĩrĩa kĩratũma wone andũ othe atĩ MP wanyu MP mũthure atĩ mũthomu biũ aingĩrĩte ngari atĩ athiĩ gũthoma kwa MP ũngĩ atĩ ũrĩa development ĩthia kuo akĩrĩta kũgũrũka rĩu koguo ũngĩona mũndũ ũrathiĩ kũrora maũndũ mau nĩ athiĩ rĩrĩ gũtindĩkwo matindĩkwo ĩno rũkũrika hingo ũrĩa mathire kuona ũrĩa kĩharo kũrekwo noguo mekire mũcemanio warĩ mũnene makiuga nĩ tuona ndĩndĩ nĩ iganĩte ndĩndĩ nĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka maũndũ nĩ tondũ wa kĩ nĩ tondũ nĩ monire mũndũ ũhotete gwĩkwo nĩ ndĩndĩ na ĩtindĩkĩtwo ĩratindĩkwo nĩgetha ĩkarorio kũrĩa roretio no yatindĩkwo na ĩkagĩa magũ ndagĩka ĩmwe gatonye na ĩtũgĩteithia uria kiharu gwikite ri taru kegwengana ya mbeca cia CDF na ihenya mbeca cia CDF ri kiharu itiheanagirwo contract irutagwo wira labor based andu aitura riu oko ni thukuru ya heo milioni 1 ya gwika renovation ti contract ogwitwa ho methuku kuheo wira nigetha okekire faida yake hau no CDF ni akarami horera andu kireke ma ithitikiuria wanjuria my brother hau hange ha CDF ndakurikiria ha hange ha kurombiri mwezi mwe ikonya ni agutariria wega muno akwira atiriri nĩ gũkũringana o ta ũrĩa Gatanga hĩndĩ ĩyo ya Peter Kennedy andũ moragia araruta kũ ũthii wa na mbere ũũ o ta ũrĩa kwahomethu kwa tũkonifamĩra atĩ kwĩ hĩndĩ moragia Kai Mwai wa Kĩbakĩ araruta kũ mbeca ici nĩ gũkũringana na ũcamba na ũmenyo wa mũndũ ũrĩa mwathura ũhoro wa ũrĩa thirikari irutaga wĩra na tondũ hau no agweta ũhoro wa ndaigua kiugo kĩa hĩtũka atĩ ndindĩkwo ĩrĩ magũrũ nĩ kũnjĩtĩkĩria njuge atĩ ithuothe tũrĩ andũ a gũtindĩkwo okay tungorora kuma 1963 bwana gatonye tane tukuingirwo tetine kinya president witu wa mbere ari wa mundu agutindikwo Jaramogi no gutindikwo ni kugate gutindikwo neta kugate kuheo maguru ma guthie maguru ithu ni kuheo tuheagwo Jomo Kenyatta hiru maguru ni Jaramogi agikwa yange nitwakirite Jaramogi no augire tu wathani wiyathia borugame uyu ari njara tutikwenda twoka 202 hindi ya Kibaki tumana mundu gwetwo Mugathe Uhuru na tumana Mwai wa Kibaki tumatukanire mundu wa nanja niwe watuhe haja okauga Kibaki tosa urenda kuga mundu ta Uhuru ndai na maguru ni gutindikirio ona hau goka hau Uhuru wa Kenyatta tondu gwisia meaning iyo ni rora ona hau goka tukinyia hau please reke ngurikirie tondu warehe hau na warehe ri Uhuru wa Kenyatta ni ritho ria nja the late president Moi wonire mwanake ogihota wira aba mutua chairman wa tourism board acoka uma hau amenya mwanake ni gwenda athibunge aharia na mundu wetagwo Mark To eherera giti ekirira Uhuru wa Kenyatta ingira bunge ugo leadership ni kinyamu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ritho ria nja in fact even the current leadership tu nayo ungirora ria gwathire kuria Karen na mwezi mwe ikonya ni njue ndeto ni amwe wega ithuwa gikuo twaheo kahinda twithurire mundu atukuhe running mate twathiaga kwi professor Kidiki ritho ria nja rigitwonera Rigathi wa Gachagua nikimutwa deputy president ugo ritho ria nja rigikiheo ngimaguru ri thina wi haya gitukinye ndio direnda tukirie ndio ni ritho ria thiini haya sawa direnda tukirie ndio ritho ria nja no ri muriri tafadhali JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete na we member ona members makarugamirĩrwo wega na magakena. JKA imesija na tumesija Jumatatu nginya Gatano kwegagara shamania na board chair Gathaya Dance karibu sana twegagare na section
Goni Wathoita Leure thĩinĩ wa Kwĩgagara nĩ mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano Kwĩgagara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. NIBS Technical College. A great philosopher oigire atiriri, our greatest glory is not never in falling but in rising every time we fall. We murutwo wakuire ngoro tondu wa kwaga kuingira university. Goko NIBS Technical College uli na opportunity ya rise up again. Join us in our September intake coordinator Journalism and Mass Communication, Electrical and Electronics Engineering, Catering and Hotel Management, International Tours and Travel na kothi nyingi. September intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Mwareki wa Wonjoria. Fegi ya Absa nĩongereire mawĩra 159 kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ya mbere ya mwaka ũyũ. Fegi ĩno yugĩte ĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo kũhota gũtangĩkĩra ahũthĩri a motungata mao na njĩra njithanĩru na gũkinyĩria mũbango wao wa ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu harĩ ũheani wa motungata mao. Mũrũgamĩrĩri wa wonjoria Fegi-inĩ ĩyo Yusuf Omari nĩwe ũhithũrĩtie ũhoro ũyũ akĩongerera atĩ ikinya nĩmongereire namba ya agent guothe bũrũri-inĩ kinya agent 331. O Fegi ĩno nĩ ĩhingũrĩte honge 3 kwa ihinda rĩu rĩa mĩeri 6 na gũkinyia honge 85 nĩguo gũkinyĩria motungata mao hakuhĩ na ahũthĩri amo. Mĩrigo ĩrĩa ĩragereirio gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo gĩa Kisumu nĩ ĩrongererekeire na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Kũringana na ndari kuma rũhonge rwa icukĩro cia mĩrigo, gĩcukĩro gĩkĩ kĩragereirio mĩrigo tani 125,503 gũkĩringithanio na ihinda ta rĩu mwaka mũhĩtũku rĩrĩa kĩagereirio tani 66,1010. Ũũ nĩ thutha wa gĩcukĩro gĩkĩ waramio na kũgĩa na ũhoti wa kũhĩtũkĩrio mĩrigo makĩria ma tani 200,000 o mwaka. Mĩrigo ĩrĩa ĩragera gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ ĩkoragwo ĩgĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Uganda, Tanzania, Rwanda, oro ũndũ ũmwe na Burundi. Rũhonge rwa icukĩro cia mĩrigo rugĩte namba ya meri iria ikoretwo ikĩgerera gĩcukĩro-inĩ kĩu nĩciongererekete kinya meri 116 gũkinyĩria mũthia wa mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkwendera wadandũku wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayuka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Haya, ketũcokererie thĩinĩ wa baratha. Actually, gwenda tũthiĩ handũ hangĩ no tondũ nĩngũkũrĩtie kaũndũ ga gĩthomo kwanyu wakiri nĩ gĩcoketwo. Na rĩo mũno mbona gatũ gĩthomo nĩ gĩcoketwo kũringana na ũrĩa nyonete andũ itũũra-inĩ ritũ ona kuma mĩena ĩrĩa ĩngĩ njiguĩte ona gũtuĩka aingĩ matiakoretwo mainũka kahinda-inĩ karĩa karainũka. Constituency itũ ya haha Othaya nĩyo ciana ciakoretwo ciainũka ona imwe cia cukuru rũrĩa hau wĩtagwo Othaya Boys nĩ ciarehete thĩna mũno magĩthũkangia mũno na kaũndũ gatarĩ kega mũno ciana igĩthũkia macukuru kahinda-inĩ gaka. No macukuru nĩ macoketwo no reke njuge atĩrĩ ũrĩa mũgomo ũcio wambĩrĩirio na wathira rĩ nĩ kaũndũ very interesting tondũ ona arutani kũrĩ mũndũ ũranjũragia atĩrĩ kaĩ arutani matakoragwo na intelligence ya kũmenya union yao rĩ kũrĩa thĩinĩ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Angĩkorwo mũikairĩte haha union mũgeni na mũgomo arutani marĩ bara meragĩrwo me bara atĩ inyuĩ mũticokana na mũgomo nĩ ũthirire maiguagĩra hau ũguo. It is poor management. Magĩrĩirwo nĩ mekage maũndũ na njĩra njega kahinda-inĩ gaka. No for now rĩu ciana cicokete cukuru na nĩ cirathiĩ gwĩka kĩgeranio reke cithome maũndũ macio kana anene a union tondũ amwe anene na no anene ta arĩa makoragwo thĩinĩ wa kaunti matiroĩ mũgomo nĩ ũrathira. Mũthenya wa Sunday metanĩte mũcemanio makoiga mũgomo ndũrathira. Aya Monday na nĩ kĩrona harĩ mũra propose akauga atĩrĩrĩ nĩ haronekana tarĩrĩ ona constitution yao ya union yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrorwo rĩngĩ tondũ nĩ ĩrahe nginya obici ĩrĩa ĩrĩ harĩa igũrũ mũno hinya wa kwambĩrĩria mũgomo na kũnina matekũ-involve andũ aya nĩkĩo ngĩrĩndĩrona maũndũ maya mothe kahena Gudiada. Gudiada gatonye maũndũ macio Gudiada ndĩagaga kahinda-inĩ kaingĩ gwĩtwo na mwĩrwo he gũthiĩ ona mwatha hakoragwo maũndũ merĩ Gudiada kana threat mũkerwo
union yanyu ndĩrĩheagwo mbeca kuma nĩ TSC nĩ arengaga mbeca gatwara union no mwĩrwo tũkũrenga mũkerwo mũcoke kana mume na hau na mũgocoka mũkongerwo mũkerwo atĩrĩrĩ na mũmenye haha kanyamũ kanyu no tuongerere kahanage ũũ koguo ũngĩkaigua mũgomo wambĩrĩrie no gathiĩ o rĩmwe bua o ũguo tũgũtarĩ ũndũ kwerwo na nginya narĩ andũ marĩ hakuhĩ matiramenya na arutani onye matiramenya marerwo nĩ andũ bara mũgomo wanyu nĩ ũthirire ũmenye nĩ hakoragwo kaũndũ ka mũthemba ũcio ona problem wĩkĩre kũrathire arimũ nĩ atĩrĩrĩ matinahota gũthoma mahinda ĩko Kristo ĩrĩa andũ kĩndũ kĩrĩa kĩũru thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nĩ kwaga kũmenya gũthoma mahinda hingo ĩno naigua kĩndũ gĩtwo broad based government kĩrĩa gĩtũmaga mĩgomo yothe ya institutions ciothe ĩgĩe hinya nĩ gũkorwo atĩ opposition nĩ yamũnyita ta rĩu mandagĩtarĩ mahingũra magomete marĩ mwena ũmwe na opposition hingũra opposition yoka yekĩra andũ hinya yaiga ĩhe andũ no nginya marĩhwo rĩu thirikari nĩ ĩhotaga gũthikĩrĩria na bow down tondũ rĩu nĩona rĩu nĩ kwagĩa na pressure nene between the union na opposition nginya ambunge na kĩ rĩu thaa ici gũtirĩ opposition andũ aya me mwena othe ũmenye rĩu mũndũ wothe kwenda kuoba mahinda maya ũmenye we nĩ gũbutwo arenda gwĩka atĩa tondũ andũ arĩa ũngĩnyitana nao opposition atĩ yuge rĩu andũ aya nĩ ahatĩrĩrie mũno ona kũrĩa mbunge mambie kũsamon nginya minister wa education yoke minister wa finance opposition rĩu ndĩngĩsamon minister wa finance wao rĩu agwĩka atĩ rĩu koguo mahinda maya ti mega mũndũ ũbangĩte kũgoma agome nĩ gũkũririkania thirikari nĩ yendaga gũbuta andũ kũnyihanyihia andũ ndũkahe thirikari mweke wa gũbuta ũmenye rĩu thirikari nĩ ĩmwe gũtirĩ mũteteri wa okay ũrĩa ũngĩ gatonye ngĩ support mheshimiwa Ikonya nĩ atĩrĩrĩ o rĩrĩa wonire na ti tũtigĩtie mũthenya ũmwe nĩ aigayo nĩ ya call off the strike hau noho Kuppet yagwĩrĩire kĩrathi ko nĩ amenyire gũthoma mahinda rĩ nĩ ngĩamenyire nĩ kĩĩ gĩatũma na tieherere ũhoro ũcio wothe wa kerĩ tũrerwo atĩrĩrĩ mũthenya ũyũ mathiĩ gũikara thĩ na TSC rĩ he thimũ ya mũndũ ũmwe very prominent yahũrirwo na ĩgĩkĩrwo loudspeaker TSC nĩ waigua ũrĩa twauga inyuĩ Kuppet nĩ mwaigua ũrĩa twauga gũtirĩ ũndũ ũracenjia can you do that right now koguo yarĩ threat toguo urerwo onokorwo nĩ mũgũkĩrwo mau mangĩ nĩ tũkũrora rĩ no harĩ na guoko ndĩgĩtaga gĩoko gĩa kinya na kĩiga ũrĩa gũgũthiĩ na mbere gĩoko kĩu nĩ gĩkoragwo gĩkĩritũ kanĩo mathirete nĩ tũgũkĩra mandagĩtarĩ marĩa mahũra nginya ngasi cia kanua igũkwa opposition kũringana na kana mũrĩ aika ka mwĩ andũ angĩ maramũback ningĩ ona harĩ opposition kana hatarĩ opposition rĩ ta rĩu gĩtũmi kĩa mũgomo wa Gen Z gũkorwo nĩ wacika mũno rĩ nĩ tondũ ona mũciari wa mwana ũyũ wĩ mũgomo rĩ nĩ ara support mũgomo no rĩu haha Kuppet ĩrarĩ o ĩika bara ndĩrarĩ kinya na solidarity kinya ya Kenya nĩ o ũguo mheshimiwa Ikonya arauga matiathomire ithaa rĩa mũgomo na batu na tũkĩongerera hau na rĩngĩ no kũmateithia rĩ wamateithia ũrĩa mekũgoma in future no kũmateithia ũrĩa mangĩka in future matigagĩkorwo mekorete hau timing mundu wothe nĩ amenya twĩtamwire ĩreka igeranio ĩrĩa ciana citũ igũkorwo igĩka igeranio na ũguo goodwill nĩ ĩramba kwamba kũrĩra kuma hau tondũ ciana iria ireka igeranio mwana ũrĩa ũngĩgwa nĩ ũndũ wa atĩ kĩgeranio kana nĩ kũgomirwo ndakaheo kamweke kangĩ mũtũrĩre-inĩ wake aikerere kĩgeranio kĩu ũguo nĩ future ya mũndũ ĩrarĩ at risk number 2 mĩaka ĩyo 10 ĩrarĩ ho kĩama kĩa nati nĩkĩo kĩrakoretwo kĩgũthĩtwo mũno nĩ ũrĩa thirikari yahandũrire mĩgomo nĩ ũkũririkana kinya deduction iria cia arutani ikĩakũneanwo kwĩ nati makamba makaninwo hinya wa finance na arutani aingĩ mũno makiuma mwena wa nati magĩthi mwena wa Kuppet tondũ Kuppet nayo hĩndĩ thirikari ĩyo ĩrarĩ ho yahanaga ta yarĩ soft mwena-inĩ ũcio no rĩu kũratuĩka kũroneka ta kũragarũrũkanire kũroneka kĩama kĩa nati nakĩo nĩ kĩrageria gwetha goodwill ya thirikari ĩno nĩgetha rĩngĩ kinya member amwe makĩũrĩte magĩcoke mwena wa nati mwena nĩ tao kwao nĩ soft nĩkĩo mateng'erire kinya ũngĩnjũria niĩ gũkanja mũgomo nao Kuppet hakiri-inĩ ciao ngwĩciria marĩ o harĩa nĩo marendaga gũkorwo marĩ andũ arĩa momagia kĩongo kũmia nĩgetha memba ciao maigue nĩ marateterwo waigua ũmatare nĩ ũndũ wa bica wamatara rĩu waiga ũhoro wa timing magĩrĩirwo gwĩka mũgomo rĩ kekwĩre gatonye andũ kaige thukuru ihingĩtwo hĩndĩ ĩrĩa mĩgomo ya arutani yanakorwo kinya ũkaigua kinya mũkenya nĩ arauga na arutani nĩ magĩrĩirwo marorwo yanĩkaga Januari migomo yothe yanahanĩka hĩndĩ ya ciana ireka kĩgeranio ũiguaga kinya aciari makĩambĩrĩria kuga ona arutani aya nĩ mokire mũno no wa Januari nĩguo nĩ magĩrĩirwo marorwo we na ningĩ kwĩna rĩendekithirio nĩ commission ĩno commissioner mararĩkagia wĩra salary kũrora mĩcara ya aruti a wĩra atĩ mĩcara ya thirikari kũrehwo body ĩmwe ya kũnegotiataga maũndũ maya gũtigage atĩ aruti a wĩra aya
negotiate na board ino aya negotiate na board ino na mbeca irauma o gikabu-ini kia igoti ria Mukenya gukorwo na board imwe mbethe gatonje no mĩcara ĩrongereirwo ira aruti a wĩra ya Kenya gukorwo na board imwe marongeirwo gĩkĩngĩ gĩkĩngĩ nĩ kĩega marongeirwo ngiri na magana matatũ no kĩega nĩ ikinya mbere nĩ njega nĩ mĩtu ĩna given tũragatoria hau tondũ nĩgetha njũrie tondũ akĩrĩ thirikari-inĩ the issue is andũ kuongererwo ngiri ĩmwe ndĩ ndinakĩna thĩna ona he andũ angĩ ndiĩ nĩ marongereirwo magana matatũ he andũ marongereirwo matatũ no rĩu ona kuongererwo ngiri ĩmwe na magana matatũ ĩ na cost of living kuma rĩrĩa wandĩkirwo ũkĩheo mũcara ũcio ndĩiga ũguo nĩgetha Joshua thondeka microphone yake harĩa akĩheo mũcara ũcio cost ya living yongererete wandĩkirwo ngiri 17 maguta me ciringi 80 wandĩkirwo ngiri 17 maguta mũtu wĩ ciringi 50 ũkĩandĩkwo ngiri 17 cumbĩ wĩ ciringi 2 haya rĩu nĩ wongererwo na fare yarĩ kĩbaũ nĩ wongererwo ciringi 1 na magana matatũ maguta me magana merĩ mũtu wĩ 150. Does it make sense? How no because the issue is ona ti kuongerera andũ mũcara, the issue is the cost of living. Issue nĩ kũrehe mũtũrĩre thĩ. Otherwise kĩrĩa gĩtũma ũigua andũ magĩteta nĩ tondũ wa rĩrĩ mbeca iria no nini na cost ya living nĩ akatia o toro igua tukiuga atĩrĩrĩ ũhoro wa nyũmba wa manyũmba thirikari tiga gũtwakĩra manyũmba ona design icio mũraka nacio tiguo nĩ njenda kũgĩa nyũmba njake tũnyiherie cost ya gwaka ithuĩ nĩ twĩkwĩ yake because that is where the game is. Reduce the cost of living ona andũ matikũgiĩka mũno no kuongerera mũndũ gĩkĩngĩ kĩmwe na hingo wongereire maica make na ikĩngĩ 50 kwanja mũthaici mũrogoma muongereirwo wanagatonye tũgũcoka harĩa tũtũraga mũrogoma nĩ mwabutwo kĩũria gĩkĩ nĩkĩo Wakenya twairwo tũũria atĩrĩrĩ ũhoro wa kuongererwo mũcara gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda ona harĩa ũrĩ ũikarĩte ona ũrĩa tũthikĩrĩria no hĩndĩ angĩkorwo gũthũkũmaga igana rũcio agathũkũma igana rĩa 20 kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo kũũria nĩ atĩrĩrĩ mbeca ici cia kuonganĩrĩra rĩ ciumaga ha ciumaga magoti-inĩ o marĩa kahinda ka mĩeri ĩrĩ rarĩ tũraugire atĩrĩrĩ tũtikwenda kuongererwo magoti angĩkorwo tũtikwenda kuongerera kĩgĩna kĩrĩa keki mũtu ũrĩa ũraruga keki ĩrĩa tũrenda kũrĩa rĩ tũrakiuga tũtinĩrio keki nene atĩa ũguo nĩguo irĩ twagĩna mũthenya ũngĩ no mũtiga kũiya Akenya makoretwo makiuga tũnyihie ungumania na tũnyihie wĩitaki no thambotige tũgĩcoka tondũ ndenda tũtithie tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria ha mĩario ĩno mbotige ha mĩario ĩno President William Ruto agĩthondeka cabinet njerũ atwĩtire MPs ake agĩtwĩra thiĩ mũnjarĩrie mũndũ tũkũhe wĩra wa minister wa ngirigaca MPs ithuothe a Kiambu nĩ ithuĩ twathire tũgĩcaria mũndũ ũgwĩtwo Dr. Karanja tũkĩmũnengera William Ruto akĩmũtua minister ũcio nĩ witũ kana ti witũ. Aya ucio ni muheshimiwa Icũng'wa onake nĩ tugire nĩ Ndindi Kwengi Magũrũ akiuga nĩo merirwo nĩ president macarie mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka minister wa ngirigaca kuma Kiambu County. MPs a Kiambu nĩo metirwo magĩgĩetha ũrĩa ũgũtuĩka. Ndĩrenda kwaria kana tũmũrĩke ndeto tondũ Moses Kuria ngaigaga ngabutirwo nĩ deputy president koguo nĩ ta ndeto ĩno ronania Moses Kuria nĩ ta agĩbutirwo nĩ Icũng'wa tondũ nĩo magĩcagũrire ũrĩa ũgũgĩcoka no tũgũka hau tũgagũtithia hanini kuthi igĩrĩ comemerekia aya makũheaga ciothe kũrĩo gũtirĩ itethekwo nako kana gakĩona ngari gĩcema gakĩra nyina atĩrĩ ta ũrĩa tũrakĩaririe gũtirĩ gwĩka atĩa gũtirĩ kũra rĩrĩa ngari yakuhĩrĩirie rĩ kaiguire nyina akera atĩrĩrĩ nĩ gũthiĩ rĩu makĩrũgamĩra mĩrĩmo tena nĩo marũgamĩire okona kũnoga nĩ makĩrũaga na nyina kanitha wa Abba Faith nĩragwĩtia kesha nene gatano gaka mweri 6 ĩrĩa ĩgakorwo kanitha-inĩ wao harĩa Kayole Central Mugendi Stage. Kĩgoco gĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai nĩyo Alexander John Mtume. Kesha ĩno nĩ ĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni wa Korintho wa kerĩ 6 mũhari wa kerĩ nĩ gũkorwo ekuga atĩrĩ hĩndĩ ya gwĩtĩkĩrĩka rĩ nĩ ndagũthikĩrĩirie naguo mũthenya wa kũhonokanio rĩ nĩ ndagũteithĩrĩirie atĩrĩrĩ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai naguo ũyũ nĩguo mũthenya wa kũhonokanio.
Nekola itoneka memefe mwena wa Nyeri na mwena wa Meru kameme Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Juicy Fruit. Ngoinire gwitũ mũng'aria kĩrĩa tũrũmĩrĩra kĩngiuga kama mbara